Tugacoga muhera ni undu wa guthie kahinda-ini ga guikiria tutabangite wega no maundu mahanikaga macini iria cikoragwo cithiururukirie studio ya Inoro ni nyingi na ciothe ithondeketwo na moko ma andu niguo James Ajira uguo tutikabake. Aya tuthie na mbere thiini wa ndereti itu uhoro wigie mitino na ndina James Waweru uyu na kuma kuria kaunti-ini ya Kiambu akoragwo akimurika muno uhoro wigie kwigita mitino-ini tiganite no muthenya wa muthi tukwariria uhoro wigie mathukuru. Karibu sana. Kwihoka nduna makane thitima kule. Thank you so much. Yes. Ndashokia ngatho ringi ni tondu wa invitation. Yes. Gukorwo ndi thiini wa studio cia Inoro TV. Wa mbere twina kieha thiini wa kiumia giki. Yes. Ni tondu wa maundu maria makihanikite. Tunetamburukia. Ni horo ndiroka njitagwo James Njuguna wa Waweru. Na ndutaga wira na kambuni ya Serene Product and Services Limited, the operation manager, na tudiraga no horo cio wa kwigitira na safety na security in large. Tukoragwo bururi-ini wothe na otogo wake gwetwo na Kiambu muno. Riu ri ndanjiriria na kuga ni tukoretwo na kieha tondu wa maundu maria matukorete thiini wa kiumia kiu, na undu uria muru muno ni ati undu uyu ni gwicokera urecokera ti ati ni undu wa rita ria mbere, ni undu urecokera rita ringi. Yes. Na kiu nikio kiha kiria kinene muno twina kio tondu ni ngoretwo ngiaria muno horo wa Kenya gukorwo me very reactive rather than being proactive. Na otoria turari na mutino hau mbere-ini wa miyoro na ureka maundu manene. Riu urakora riu thaa ici ni hindi ona thirikari irokera nigetha igerie guteithura mbara ino. Nyambe njuge thukuru ni handu ha ciana citu guthie guthoma na ciarikia guthoma kundu kuu ni ciagirwo kosi na safety iria yothe njiganu ni iria yagiriire nigetha mwana ucio akorwo agithondeka rucio rwake. Tondu tugaga ona korwo thiku ici ndiona mitandao-ini andu magicenjia ati education is the key, ati githomo ni yo funguro ya muturire. Riu riria mwana uyu thukuru-ini ni agirwo korwo ena safety ne secure riria mwana ucio arathoma in terms ya haria araikara. Okay. Na maundu macio mothe koguo ni kiha twina kio kiumia kiu. Na ukirora Waweru uhoro wigie mitino ya mathukuru kuma hindi iria twambirie kana hindi iria mitino ino ya kiambiriria gucinwo kwa mathukuru makiria ma ciana 200 ciana kwirira thiini wa mitino ino ni guthoma tutathomaga. Oguo ndambiriria na kuga problem ito ya Kenyans ni ati anga ni turiganagirwo na ihenya muno. Gwiciria ungirora incident citu thiini wa bururi uyu kiundu giukaga gigekika, then thutha ucio implementers ndikoragwo igifuata wega na andu magacoka to the normal life. Na macoka to the normal life riu maundu ningi magathio uria marari ringi na hau mbere. Totalu thaa ici ni ukuona thirikari ni irutaniirie muno na ni ukuigua riu thaa ici kwina andu meguthima thukuru-ini kurora kana thukuru ni njega na andu ni megutindikwo ringi kiumia kimwe kana mweri umwe, but after that uhoro ucio gakira. Uguo riu ni kuga ringi if we twathina mutindo ucio ri ningi ndirenda kura thai no wahota gukora ningi kiundu ta giki gigicokera turi andu matathomaga na ni tondu hunjagia gospel ya safety. Ni njaragia ngoiga ati problem itu nene ni ati ti culture itu. Safety is not in our culture. Koguo mundu ukoraga ringi ara celebrate ni gukorwo yani safe gukira go celebrate mundu riria safe. Na ni tondu agitumi kiu ri ugekora ati andu ru ni mathiaga nja wa gwiciria ni ati guguikara. Riu ha thukuru ri tukoretwo tuna incident nyingi otogo wagweta more than 200 lives have been lost thiini wa miaki. Na uhoro wa mwaki ni kaundu tungihota guthondeka. Tondu all fires that we have 98% yacio ikosagwo ni human errors. Na human errors ni kindu kingithondekeka because the only fire kana maundu maria tungira muithu ni guthondeka turi andu ni maundu maria natural. Na thiini wa miaki natural causes ni 2%. 98% ikoragwo i human errors.
koguo human errors nĩ kĩndũ kĩngĩthondekeka andũ mangĩtĩkĩra kũingĩra into standard iria ciagĩrĩire na gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Twambirie na uhoro wigie mathukuru. Ministry ya Githomo he guidelines kana mĩtaratara ĩrĩa yaheanĩte ũrĩa mathukuru mabatie gũthondekwo, dormitory ũrĩa cibatie gũthondekwo. Ta tũtware tu kwa njĩra nguhĩ, dormitory ici cibatie kũrorwo atĩa. Nĩ ndonaga nginya Gĩthoma he handũ ha kabaũ gakoragwo kandĩkĩtwo handũ gakona-inĩ fire assembly point. Thank you Bwana Gĩchumũ. Gwĩciria tamaa ya na haha ma principal mandekere ngiuga rĩngĩ tamaa rĩngĩ ya nene ya thukuru nĩyo ĩrehaga maũndũ maya. Tondũ o thĩinĩ wa kũrĩa ciana ikomaga dormitory citagĩrĩirwo gũkorwo cihana prison. Dormitory nĩyagĩrĩirwo gwakwo na standard ĩrĩa yagĩrĩire. Wa mbere dormitory nĩyagĩrĩirwo gũkorwo na ũtheri mũiganu, nĩyagĩrĩirwo gũkorwo ĩtarĩ na ũndũ wa kũhingĩrĩria mũndũ, tũmĩtaga fire exit na escape nĩciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩ in place. Na thĩinĩ wa nyũmba yothe ĩratuo dormitory yagĩrĩirwo gũkorwo ĩna mĩrango ĩrĩ, na to nyũmba ya ciana ya gũkoma, ona nyũmba yaku ĩrĩa ũikaraga kĩwatho yagĩrĩirwo gũkorwo ĩna mĩrango ĩrĩ, mũrango wa mbere na mũrango wa thutha. Nyũmba yothe ĩbatie gũkorwo ĩ nyũmba ya mĩrango ĩrĩ, nĩgetha kũngĩgĩa ũgwati mũrango ũmwe ũrĩre mũrango-inĩ ũrĩa ũngĩ. Number 2, thĩinĩ wa dormitory ici nĩ ibatie gũkorwo ngo nĩ ta dirisha ikorwo itarĩ na grill. Ũguo nĩ kuga atĩ kũngĩgĩa na ũgwati dirisha ĩno no ĩhingũrwo na rĩngĩ kũgĩe na njĩra ya kũhonokeria ciana thĩinĩ wa kũhũthĩra dirisha. Ũndũ wa gatatũ nĩ ũrĩa nginya ũra space ogo nĩ ta itanda. Koguo ogo nĩ itanda ira space rĩ nĩ ciagĩrĩirwo gũ space in a way atĩ nĩ spacious enough atĩ kũu gatagatĩ-inĩ ciana no cihote kana nginya andũ no mahote kũgerera kũu gatagatĩ hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na ũgwati na mehonokie. No rĩu problem ĩrĩa nene rĩu ũrathiĩ ũgakora rĩ, ũrathiĩ gũkorwo nĩ tondũ wa tamaa rĩ, ciana nĩ cingĩhire gũkĩra facility ĩrĩa ĩho na mwarimũ nĩ arenda ku accommodate ciana icio ciothe thĩinĩ wa dormitory. Koguo at the end of the day ũgathiĩ ũgakorwo ngo nĩ space ĩrĩa thĩinĩ wa dorm ĩyo rĩ ndĩrĩ as per the guidelines. Na ti watho tũtarĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, watho twĩ naguo mũingĩ mũno tondũ 1994 nĩguo warĩ mwaki wa mbere. Na thutha wa mwaki ũcio wa mbere nĩ kwagĩire na task force ĩrĩa yaikarire thĩ na ĩgĩthondeka watho. Thutha ũcio gũkĩgĩa na task force ĩngĩ na ĩngĩ, kwĩna task force ta 4 ciũkĩte thutha ũcio ikĩrikomendaga ũrĩa gũbatie gũkorwo gũgĩikarwo thĩinĩ wa area ĩno ya ciana ya gũkoma. No andũ makakorwo mategũtiria manani maũndũ macio na nĩho ndĩragweta ngoiga rĩngĩ nĩ gũcokia safety makamĩiga kando magakorwo rĩngĩ mena tamaa ya ũndũ na ndĩreciria tarĩ mbia. Rĩu rĩngĩ ũgakora handũ ha mathondeke ũndũ ũyũ ũrĩa kwagĩrĩire rĩ ũgakorwo ndũrathondekwo na njĩra yagĩrĩire. Namba 3 angĩkorwo nyũmba ĩno ĩrakomwo dormitory ĩno nĩ ya ngoroba nĩ ĩbatie gũkorwo ĩna ruti njega ya ihonokero. Namba 4 mũrango wa emergency, mũrango wa emergency ndwagĩrĩirwo kũhingwo. Ta rĩu case ĩno twĩnayo ya Girigiri nĩ tũraiguire gwĩ ciana irakuĩrĩire tondũ harĩa marathire mũrango-inĩ mwaki atĩ wambĩrĩirie kũrĩa mangĩorĩire mũrango harĩa mangĩahonokeire rĩ mũrango ũgĩkorwo wĩ mũhinge. Koguo that is another problem ĩrĩa tũrĩ nayo tondũ mũrango wa emergency ũbatie gũkorwo wĩ kĩndũ twĩtaga fire door na fire door yagĩrĩirwo kũhingũka na nja no ndĩagĩrĩirwo kũhingũka na thĩinĩ. Wahingũka na nja rĩ wĩna nja ndũngĩingĩra no wĩna thĩinĩ no ume na ndwagĩrĩirwo kũrokwo. Na nĩkĩo tũwĩkĩraga nyamũ twĩtaga push bar atĩ kwagĩa na hatari no gũpush mũrango ũyũ wĩhingũre ume wĩhonokie no mũndũ wĩna nja ndangĩingĩra nĩgetha kũgeria gũ contain atĩ gũtikage mũndũ ũngĩkorwo wĩ nja aingĩre one mũtino. So mawatho macio mothe meho na nĩ mandĩkĩku but problem ũrĩa twĩnayo nene mũno nĩ gũkorwo atĩ tũtiramathingana. Na nĩ wĩkire wega wawerwo auga ũhoro wĩgiĩ culture kana ũndũire witũ tiga gũkorwo tũkĩgitĩra maũndũ-inĩ matiganĩte. Nĩ tuge ũhoro ũyũ nĩ wakĩhanĩka tondũ mũtino rĩngĩ nĩ ũgĩũkaga na ũgakora andũ ona mekĩte maũndũ mau mothe. Ũhoro wĩgiĩ mũtino rĩrĩa wahanĩka
riu mwaki ucio uraheire nturonire thima mwaki marakinyira macereirwo already ciana ni cihurukire mundu kana ciana kana mafatie gukorwo makirora atia tondu ona ingi ni njui ringi ona makuaga ni panic mundu akora kuria gutari kuo na maundu ta macio mundu afatie kuyoya ati thengio tondu kiu ni kiuria kiega muno na kiagoro muno nyambiririe na kuga atiriri thiini wa mwaki hindi ciothe wanagia umuthi ndatinda training gundu guturinaga andu agima he makambuni tuturinaga na by the way andu acio ni manjirie ndoka ndimageithie geithĩkai haria mari na point ile ngeragie kumatariria ni atiriri thiini wa mwaki kwambiriria mwaki gukoragwo gwi kuhuthu muno no mwaki wi kwambiriria mwaki ukoragwo wi a self reacting process self reacting ni kuga atiriri wanambiriria ndurabatara hinya waku urabatara mwaki ucio riu wikurie guo mwenyewe tondu mwaki ni chemical reaction itikaga place na chemical reaction ino yoyaga fuel ikamicombine na oxygen through heat nigethe produce gases na maundu maria mangi hindi ria mwaki wambiririo ri na ha ndenda kwariria ciana citu tondu mwana no one tari thako enario agathie kuga ati ni egucina thukuru na agatua ringi ekwambiririo kamwaki kanini ni ndenda rukuhe caution wanambiriria mwaki ri problem ya mwaki ni ati riu we tiwe o driverga guo mwenyewe niguo wi driverga tondu is a self reaction wa kanale uririzaga heat nyingi heat ino igatuma more fuel ikombine na more oxygen mwaki uyu uthio kiongererekaga nikio mwaki uthiaga ukinenehaga with time na mwaki wanagia kana wanekora wi thiini wa situation ina mwaki kindu kia mbere kiria tu encourageaga muno ni mundu ndaka panic tondu ku panic ni kuo kuru na fata muno ni kumenya uria ukwihonokia hari mwaki mwaki ungikorwo kunyitete nguo ciaku tuhuthagira ciugo ithatu tukoiga wagirwo kurugama hau uri o drop na ururu ungikorwo kunyitete nguo ciaku wagirwo kurugama nduka extend tondu ori urathi no gura urasambaza mwaki uyu you stop where you are you drop and then you start rolling iyo ni njira ya mwaki gukunyita ungikota uta kunyitete na ni wokira wakora nyumba ni smoky otogwo ndoiga ni chemical reaction itumaga kugie na fuel igacombine na oxygen nigetha kugie na gases ira produce kindu kiria kiuraga gandu thiini wa mwaki ti mwaki ni gases iria iratuika generated niyo ndogo gases ici iratuika generated ri nicio ciuraga gandu na ndenda kwari horo wa gases igire na ihenya gases imwe ri itagwo carbon monoxide na gases iria ingi njuru muno itagwo hydrogen cyanide na ndenda kwari mostly ndodo wa dormitory ine material in a foam product ni producer gas itagwo hydrogen cyanide hydrogen sulfide ri ni gas njuru muno tondu at a very small concentration ungimehihia ingiraga thiini wa mahuri maku ika block red blood cells ciothe gukua riera so at a very small concentration ile uthio ugakora ru mundu uyu ni atuika unconscious na unconscious ino ti unconsciousness ina ruo ni kiundu gioka kia block meciria na wagwa ru wagwa ungithi na mbere kuhihia riera riri tondu nduri na supply ya oxygen thiini wa mwiri ri mundu ucio ru ni hakoragirwo ni mwaki akahia ru ndenda kwaria njuge atiriri hindira mwaki wambiriria na especially hena foam material no agirwo kwigitira muno no agirwo kukurira mwaki ucio na njira nene na the best thing ile mundu agirwo gwika tondu gases ici ciambataga iguru wagirirwo kugwathi training itu niguo tuthomithagia andu ugakurur wi thiini wa thi to the exit ukoima ugo niguo ngihonoki okay na ni undu wa mahinda ciugo ciaku cia muthia na muno makiria mathukuru mafatie gukorwo magibanga atia tondu ni ndreciria ona ni gufatie gukorwo na mundu umwe wa kuroraga maundu maya ndumiriri yaku ya muthia kwa ndagika imwe gwiciria ni undu ringi encourage ma principal aria maratuigua ni undu umwe ku prevent mwaki ni kuhuthu muno tondu mwaki ufataraga maundu meri go train andu na namba igiri ku detect na ihenya uria kungihotekeka twina system kana kwina system ciekuo iragutumira message ginya thimu-ini ati mwaki ni wambiriria na wihana ukawona thimu-ini so the quicker wanyita message iyo ri the easier ukuhota ku react tondu taru no wagweta haha woiga atiriri ati andu a fire brigade ni maracereirwo I wish
korwo principal wa thukuru iyo ni aranyitire message ya kumura atĩ mwaki no ambĩrĩria na ni amutumira thimu-inĩ anginyita message iyo is very easy to act tondu ni amenya ni kwagĩa na mwaki koguo ndirenda kwarĩria ma principal ndĩmere atĩrĩrĩ ma budgetary system njega tondu twina systems ya fire detection na alarm system ikombine tondu ingimutumira message thimu-inĩ na amenye kwina thina na horerie thina ucio taneneha tondu tutihota kugarura twina generation njoru ringi tangihota kugarurwo na ihenya no megutrainwo but the best thing tukaga atiriri how to protect yourself against arson attack arson attack ni mundu ucio woka kwiharirie gucina haha ni gukorwo wewe prepared. Thank you. Tondu maundu maya tuti no twende magithire na ni ngatho James Waweru ni undu wa hindi ciothe twagwita ni ukaga na gutuhe githomo kiu ona korwo mahinda matinaigana ni njui ona mwiroreri ni agukiendaga gugikorwo agithoma maundu maingi makigimaine na miaki. Thank you Njathi wa Iria, Njari Bemba, Rondomwe na Ndirango wa Ivon. Tugukinya hau ni Martin Munene ni aroka ni undu wa thande cia kiumia ni ndaumira tugacemania mweri uyu ungi wa gatandatu ni muthenya wa mwambĩrĩrio Madaraka. Ugena hwaini mwega na wikendi njega. Nditagwo Gĩchimo Joseph.